Nĩndakũgeithia ngeithi, wĩ mwega mũno makĩria harĩa ũrĩ. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakũmenyereire na ndĩna mwĩhoko atĩ no ũrathiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai, na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ. Ti kwagĩrĩra, ti ũrĩa tũrĩega gũkĩra arĩa maratũtigire, aca, no nĩ tha cia Ngai. So mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma kiugo gĩa ibuku rĩ Ahibirania. Ahibirania 4. Ahibirania 4 mũhari wa 14 nĩyo tũgũthoma. Na gĩtũmi kĩnene tũrathoma ibuku rĩrĩ rĩ, nĩgetha ũtuĩke wa kũmenya ngũrani ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Hakinya nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ mũnene hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrathoma ibuku rĩa Alawii na hĩndĩ ĩyo arĩ Harũni. Nĩnjũĩ kwĩna athĩnjĩri angĩ aingĩ o gũthiaga na mbere na gũthoma kwĩna o aingĩ, but ndĩrathoma ũhoro wa Harũni na ariũ ake. Na rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ahibirania rĩ, tondũ rĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩgetha ũmenye thaa ici rĩ, ndũrabatara gwĩtio kagondu kana iruta iritũ kana inene, atĩ nĩgetha ũhoroherio mehia maku, kana nĩgetha rĩhia rĩu wekire rĩ, Ngai atuĩke wa gũkuohera. Harĩa ngũthoma rĩ, nĩ harakuonia Jesũ nĩwe peke yake na thakame yake nĩyo peke yake. Ndũranindi mbeca, ndũranindi kũruta igongona rĩa mbũri, igongona maybe no ũkorirwo rĩngĩ ũkĩenda gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa wekirwo, but ndũbatiĩ kũrĩhio. Na rekei tũhoe nĩgetha thome ibuku rĩu, nĩgetha tũtuĩke a kuona Jesũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe, wombire indo iria ciothe tuonaga na tũtonaga. Baba, ũũgĩ waku ũkĩrĩte maũgĩ marĩa mothe manakorwo kuo. Baba wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai, no kona nĩ kwagĩrĩire Baba ithuĩ ciana ciaku Mwathani twĩtanio nawe. Mwathani Ngai wakwa, harĩ andũ aya Mwathani ũndeheire rĩ, Mwathani ũrenda tu makũmenye na maigue kiugo gĩaku Baba, matuĩke a gũkũmenya nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene. Ngai ngatuĩka wa gũkũhoya ngwĩnyihĩrie mũno makĩria, ũtuĩke wa gũtheria niĩ ndĩ Magdalene Nyambura Mwathani, mehia na mawaganu makwa Baba ũtuĩke wa kũmabuta. Mwathani andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo Mwathani Ngai wakwa, na tondũ tũkwĩhagĩria ndagĩka ciothe rĩ, tuĩka tu wa gũtũtheria nĩgetha tu mahoya maitũ matikorĩre thĩ, matigakorwo nĩ inegene matũ-inĩ maku, amu mahoya maya matuĩke ma gũgũkinyĩra. Niĩ na andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, ndahoya matongorie harĩa hothe marĩ, ũmaririkane na njĩra mwanya mwanya Mwathani. He ihoya mahoete makĩrehe o mũndũ nĩ njũĩ he ihoya ahoete akĩrehe mbere yaku Ngai, na tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũigua tha rĩ, na gũtirĩ ũhana tawe rĩ, na tha ciaku ugaga nĩ njerũ o rũcinĩ gwakĩa rĩ, Ngai tuĩka tu wa kũmaiguĩra tha na ũcokie mahoya mao. Maririkane Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ Baba tũgĩthoma kiugo gĩkĩ, reke tu Roho waku mũtheru atuĩke wa kũharũrũka thĩinĩ witũ na atuĩke tu wa gũtũteithĩrĩria tũgĩthoma kiugo gĩkĩ, tũtikarie matũhũhũ, tũtigate ciana ciaku. Na harĩa tũgũthoma Baba, tũhe tu understanding ya kiugo kĩu, nĩgetha tũmenye ũrĩa Baba ũngĩendire tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa, ndahoya ngwĩnyihĩirie mũno makĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ahibirania 4, Ahibirania 4 mũhari wa 14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene mũno, ũrĩa ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai rĩ, nĩ tũrũmiei na hinya wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga. Biblia nĩguo ĩratwĩra nĩ tũrũmiei na hinya wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga. Koguo ũrabatara tukumbũra nĩgetha tumehia maku woherwo. Ũranid gũthiĩ mbere ya Ngai na kumbũra. Tareke tũthiĩ Ahibirania 5 twambĩrĩrie mũhari wa 1 tũkinyie hau 10. Ĩkuuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe
athuragwo kuma gatagatĩ ka andũ na agatuo wa kũmarũgamĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai nĩguo arutanage maruta ma magongona nĩ ũndũ wa kũhoroheria mehia. Nake nĩahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ na ũmenyo ona arĩa matururĩte, kuona atĩ onake nĩarĩ ũhũthũ wake. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga arute magongona ma kũhoroheria mehia make mwene, o ta ũrĩa amarutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene, no nginya akorwo etĩtwo nĩ Ngai, o ta ũrĩa Harũni etĩtwo, tondũ ndĩrathoma rũgano rwa Harũni. Nĩ ũndũ ũcio onake Kristo ndaigana kwĩyoera ũgoci wa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, no nĩ Ngai wamwĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Na handũ hangĩ oigĩte atĩrĩ, we ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Melikisedeki nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ, nĩkĩo ndĩrauga to Harũni tu, kwĩna angĩ aingĩ. Matukũ-inĩ marĩa Jesũ atũraga gũkũ thĩ-rĩ, nĩahoyaga na agathaitha Ngai, agĩkayaga mũno, agaita maithori kũrĩ ũcio ũngĩahotire kũmũhonokia kuma gĩkuũ-inĩ, na nĩaiguagwo nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwake. Ngai nĩamũiguaga tondũ ahoyaga mahoya macio enyihĩtie. Ona gũtuĩka arĩ mũriũ, nĩerutĩire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyarirĩkire, na arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna, agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira harĩ arĩa othe mamwathĩkagĩra. Nake Ngai akĩmũtua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Koguo thaa ici ngĩthoma Alawii 8, mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩyo arĩ Harũni, no nĩndĩrenda ũmenye thaa ici ũthiaga mbere ya Ngai. Ũranindi kumbũra Jesũ nĩ mwathani. Ndũranindi magongona. Ũguo nĩguo tu ndĩrenda gũkũmanicĩra. Ndũranindi magongona manene. Ũranindi tu kumbũra na kanua gaku, na gwĩtĩkia, na kũrũmia maathani ma Ngai 10 na kũmathia ũthiũ wake. Tũthome Alawii 8. Alawii 8 ekuga atĩrĩrĩ, kwamũrwo kwa Harũni na ariũ ake. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, rehe Harũni na ariũ ake na nguo ciao na maguta ma gũitanĩrĩrio na ndegwa ya iruta rĩa kũhoroherio mehia, na ndũrũme 2 na gĩkabũ kĩa mĩgate ĩrugĩtwo ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. Ũcokanĩrĩrie kĩũngano gĩothe kĩa andũ a Isiraeli mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa agĩka o ta ũrĩa Jehova amwathĩte, nakĩo kĩũngano kĩu gĩgĩcokanĩrĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake Musa akĩĩra kĩũngano kĩu atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Nake Musa akĩrehe Harũni na ariũ ake hau mbere, akĩmathambia na maĩ. Agĩcoka akĩhumba Harũni kanjũ na akĩmuoha mũcibi, na akĩmũhumba nguo ĩrĩa ya igũrũ ndaya, na akĩmwĩkĩra ebodi. Ningĩ akĩmuoherera ebodi na mũcibi wa njohero ũrĩa watumĩtwo wega. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩohererwo harĩ we, akĩmũhotora naguo. Agĩcoka akĩmwĩkĩra gakuo ga gĩthũri, na gakuo-inĩ kau agĩkĩra Urimu na Thuminu. Ningĩ akĩoha Harũni kĩremba mũtwe, na agĩkĩra gathuma ga thahabu, nako nĩ tanji nyamũre, akĩmĩkĩra mwena wa mbere wa kĩremba, o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Ningĩ Musa akĩoya maguta marĩa magũitanĩrĩrio na akĩmaitĩrĩria hema ĩrĩa nyamũre na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩinĩ wayo, na nĩ ũndũ ũcio agĩciamũra. Nĩaminjaminjirie kĩgongona kĩu maguta mamwe ma macio maita 7. Agĩitĩrĩria kĩgongona kĩu maguta,
hamwe na indo ciakio ciothe na mbakũri hamwe na mĩrũgamo yakio agĩciamũra. Nĩaitĩrĩirie Harũni maguta mamwe mũtwe, akĩmũitĩrĩria maguta nĩgetha amwamũre. Ningĩ akĩrehe ariũ a Harũni hau mbere na akĩmahumba kanjũ, akĩmoha mũcibi na akĩmekĩra tũkũbia mũtwe o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Ningĩ akĩneana ndegwa ya iruta rĩa kũhoroherio mehia, nake Harũni na ariũ ake makĩigĩrĩra moko mao igũrũ rĩa mũtwe wa ndegwa ĩyo. Musa agĩthĩnja ndegwa ĩyo na akĩoya thakame ĩmwe yayo na kĩara gĩake, akĩmĩhaka hĩa ciothe cia kĩgongona nĩgetha atherie kĩgongona. Agĩcoka agĩita thakame ĩyo ĩngĩ gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩamũra nĩguo akĩhoroherie. Ningĩ Musa akĩoya maguta mothe marĩa mahumbĩrĩte nyama cia nda, marĩa mahumbĩire ini na higo cierĩ, na maguta macio akĩmacinĩra kĩgongona-inĩ. No ndegwa ĩyo hamwe na rũũa rwayo na nyama ciayo na mahu mayo agĩcicinĩra nja ya kambĩ, o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Agĩcoka akĩneana ndũrũme ya iruta rĩa njino, nake Harũni na ariũ ake makĩigĩrĩra moko mao igũrũ rĩa mũtwe wa ndũrũme ĩyo. Musa agĩcoka agĩthĩnja ndũrũme ĩyo na akĩminjaminjĩria thakame yayo mĩena yothe ya kĩgongona. Agĩcoka agĩtinangia ndũrũme ĩyo icunjĩ na agĩcina mũtwe na icunjĩ icio na maguta. Musa nĩathambirie nyama cia nda na matharigo na maĩ na agĩcinĩra ndũrũme ĩyo yothe kĩgongona-inĩ, ĩgĩtuĩka iruta rĩa njino rĩrĩ na mũtararĩko mwega, narĩo nĩ iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki, o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Ningĩ Musa akĩneana ndũrũme ĩyo ĩngĩ, nĩyo ndũrũme ya kĩamũrano, nake Harũni na ariũ ake magĩkĩigĩrĩra moko mao igũrũ rĩa mũtwe wayo. Musa agĩthĩnja ndũrũme ĩyo na akĩoya thakame ĩmwe yayo, akĩmĩhaka moni ya gũtũ kwa ũrĩo kwa Harũni na kĩara gĩake kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo na kĩara gĩake kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ gwake kwa ũrĩo. Ningĩ Musa akĩrehe ariũ a Harũni hau mbere na akĩmahaka thakame ĩmwe moni cia matũ mao ma ũrĩo na ciara ciao iria nene cia moko mao na ma ũrĩo na ciara ciao iria nene cia magũrũ mao ma ũrĩo. Ningĩ akĩminjaminjĩria kĩgongona thakame mĩena yothe. Agĩcoka akĩoya maguta na mũting'oe mũnoru na maguta mothe marĩa mahumbĩire nyama cia nda na marĩa mahumbĩire ini na higo cierĩ na maguta macio, ona kĩero kĩa mwena wa ũrĩo. Ningĩ kuma gĩkabũ-inĩ kĩa mĩgate ĩrĩa yarugĩtwo ĩtarĩ ndawa ya kũimbia, kĩrĩa kĩarĩ hau mbere ya Jehova, akĩoya tũmĩgate na kamũgate kangĩ karugĩtwo na maguta na kamũgate kangĩ kahũthũ, agĩtũigĩrĩra igũrũ rĩa icunjĩ cia maguta macio na kĩero-inĩ kĩu kĩa ũrĩo. Indo icio ciothe agĩcigĩrĩra moko-inĩ ma Harũni na ma ariũ ake, agĩcithũngũthĩria mbere ya Jehova ituĩke iruta rĩa gũthũngũthio. Ningĩ Musa agĩcoka agĩcioya kuma moko-inĩ mao, agĩcicinĩra kĩgongona-inĩ igũrũ rĩa iruta rĩa njino, ĩrĩ iruta rĩa kĩamũrano rĩrĩ na mũtararĩko mwega, nĩrĩo iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki. Musa agĩcoka akĩoya gĩthũri kĩrĩ rwĩga rwake thĩinĩ wa ndũrũme ĩyo ya kĩamũrano, agĩthũngũthĩria mbere ya Jehova gĩtuĩke iruta rĩa gũthũngũthio, o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Ningĩ Musa akĩoya maguta ma mwena
maguta mamwe ma macio magũitanĩrĩrio na thakame ĩmwe kuma kĩgongona-inĩ, agĩciminjaminjĩria Harũni hamwe na nguo ciake na ariũ ake hamwe na nguo ciao. Nĩ ũndũ ũcio akĩamũra Harũni na nguo ciake na ariũ ake na nguo ciao. Ningĩ Musa akĩra Harũni na ariũ ake atĩrĩ, rugĩrai nyama icio itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo na mũcirĩre o hau hamwe na mĩgate kuma gĩkabũ-inĩ kĩa iruta rĩa kĩamũrano, o ta ũrĩa njathanĩte. Ngoiga atĩrĩ, Harũni na ariũ ake nĩ macirĩage. Ningĩ mũcoke mũcine nyama na mĩgate ĩrĩa ĩgũtigara. Mũtikehere itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo ihinda rĩa mĩthenya mũgwanja nginya matukũ manyu ma kwamũrwo mahinge, nĩ ũndũ kwamũrwo kwanyu gũgaikara mũthenya mũgwanja. Ũrĩa gwĩkĩtwo ũmũthĩ gwathanĩtwo nĩ Jehova nĩguo mũhoroherio. No nginya mũikare itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo mĩthenya mũgwanja, mũthenya na ũtukũ, nĩguo mũhingie ũrĩa Jehova arenda, nĩguo mũtigakue, nĩguo Harũni na ariũ ake matigakue. Nĩgũkorwo ũguo nĩguo njathĩtwo. Nũũ wathĩtwo? Nĩ Musa athĩtwo mere, nĩguo Jehova augĩte. Nĩ ũndũ ũcio Harũni na ariũ ake magĩka maũndũ marĩa mothe Jehova athĩte Musa mekwo. Amen, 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 amen. Ibuku rĩrĩ rĩa Alawii ndanona mũndũ akĩamũrwo. Ti maũndũ mothe ndonire, ti maũndũ mothe ndanona makĩrũmĩrĩrwo, no nĩ ndona o handũ tu mũndũ akĩhetũka ndaneyonera ngona akĩoya ngĩrorera tu ndahetũkire handũ TV-inĩ ngĩkora mũthĩnjĩri Ngai akĩamũrwo, na nĩ ndonire maũndũ mamwe marĩa ndathoma, no ti mothe. No ndikiũĩ kana mũthĩnjĩri Ngai kana pastor kana ũcio kĩamũragwo agĩbatiĩ gũitĩrĩrio maguta okay, nĩnyonaga agĩitĩrĩrio maguta, but sijui kama if mnafanya process moja mnafaa either kumalizia hizi zote ama I don't know, tondũ ndikĩrĩ mũhunjia, but nĩ ndagũthomera. Nĩ watuĩka wa kũmenya ũrĩa mamũragwo na thikũ iria matuĩkaga gũikara to mũthenya ũmwe tu, acio matuĩkaga gũikara thĩinĩ wa hema ĩyo thikũ mũgwanja. Na hau nĩho ngũkinyia video ĩtũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nginya video ĩngĩ. Ngai agũtongorie na akũgitĩre na akũmenyerere harĩa hothe ũrĩ. Bye bye.